tigarete wa kugocwo amukira nguma na rugoci thank you ngai ne tondu no atuheire mca wito kahura ne tumwendete ne tondu wa ngoro yake njenete mathina maingi ciana kuguthagwo bara tukienderia kuo tondu turendagiria gukubara ne nduthi cikihiuka ngari tugakorwo ni turairirwa muno indo citu ne irathukaga muno tugacite kiara-ini No muthenya wa muthe twina gikeno tondu ni turikitie gucoka theini wa thoko ona uria murona guku barabara ici citu ni theru ngari ni cirahatuka wega na aciari ni ake riu kira twirio ni gavana wa matangi ni kiagoro muno tondu ni arikia guturikiria sedi ino sedi ici ithatu na ningi ni acoka ningi ni atwikire gaburu guku agatwikira rugiri ruru ni atuthondekeire kioro na ni riu twina mai maria araigire tureherwo na ni turanyua riu thoko ino ni ahoire rutha kinjira Governor, like a doito my gere thoko matigaikosoka kuriru. Na negocokia gatho kuri chairman, ni undu wa muvango ucio mwega mwava gire chairman witu wa thoko na timu yaku. Tondu ti kawaida andu aingi meragwo tonya ithoko makambiriria bara na ngucanio na huhi igathukia wira mwega. Ni ndakena ni kuona inyuothe mwaingirire thoko na mukaingira na ugima mwega na wendo. Riu na ithuwe maundu mau mothe mwigo magwetwo matigarite ma thoko eno.